mitambo-inĩ ya Njata TV. Tabarĩra ĩyo ya gĩthima kĩa muoyo nĩ ũgakorwo ũkĩmĩamũkĩra ĩyothe mũthenya wa kiumia hwainĩ, kuona thutha wa mohoro matha ithatũ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra tabarĩra ya mwatũ wa ũtongoria. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, nĩguo ngorwo ngĩgũtambũrũkĩria marĩa tũkũmathĩire kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. No mbere ĩyo twambe tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ. Arigitani kũrio macokererie wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. This offer was on condition that the union signs the return to work formula and resume their duty. Utaburukia wa mahinya wekuo gũtũra. Devolution ranks at the very top of my administration's priority list. And that's why we fully support it, knowing that it promises a future of shared prosperity for every Kenyan. Mitaratara ya umemerekia wa ndeto ciĩgiĩ gĩthurano kũrekererio. Kumbuka hii ni yako na yangu. Shauri yenu. IEBC will do what it takes to promote integrity. We wake up every day to work on systems and processes that improve the voters' experience and make elections credible and fair. Makiri ma famire ni magomeirwo ni ng'aragu kaunti-inĩ ya Murang'a. We're looking at our lower areas, the drier areas of Murang'a, Makuyu, Ithanga, Kambiti, Kambirwa, Kimathi, Gaturi, those parts. Mũtaũri wakwa wa ciĩko aretwo Judy Kĩhumba, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbũgua, angĩkũria tũtwarane hamwe. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mandagĩtarĩ, akĩmera macoke wĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka, akiuga matanya mao matingĩhingio na mũthenya ũmwe. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Peter Munya, thirikari nĩ yugire ndĩrĩ na wĩki ũngĩ tiga gũkinyũkĩria arigitani ikinya ihiũa. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya mwena wa Naivasha. Nũngari wa Kamau arĩ na ũhoro ũcio. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩa kana kĩgiĩ ũgai wa mahinya mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru, President Uhuru Muigai wa Kenyatta manyitanĩire na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavanas gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Peter Munya, nĩ maathĩte mandagĩtarĩ macoke wĩra mũthĩ wa rũciũ, kwaga ũguo matacokirio makinya marũrũ ma kĩwatho. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ Peter Munya, nĩ moigĩte nĩ mageretie ũrĩa wothe mangĩhota gũthikĩrĩria mateta ma mandagĩtarĩ, ĩndĩ ĩyo matigana kuonania wĩrutĩri o wothe, kũrĩa maugĩte ona kĩgĩna kĩa 50% kĩa kĩgĩna kĩrĩa marahetwo nĩ gĩateanĩrio. This offer was on condition that the union signs the return to work formula and resume their duty. Since they have refused to do so, then this additional offer is now withdrawn and stands withdrawn. Hau gabere mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũteterithĩtie bata wa gũtungatĩra Kenya na makĩria kũmahe motungata ma ũrigitani. You have to recognize we are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mata Hospital, and only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail, and we are not going to entertain it. Ndeto ĩno nĩ kũnyitĩtwo mbaru nĩ Peter Munya, ũrĩa ũririe mandagĩtarĩ metĩkĩre maũndũ ũrĩa mahana. Hard decisions must be made on this matter so that treatment of our very poor people can resume and we can stop the needless death of the very vulnerable people. No, ona kũrĩ ũguo wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa mandagĩtarĩ kana kĩa MPDU Philip Murgor agĩte atĩ mandagĩtarĩ nĩ meharĩirie gũcoka wĩra angĩkorwo thirikari nĩ kuonania wĩrutĩri makĩria harĩ gwetha kĩhonia kĩgiĩ ndeto ĩno ya mũgomo wa mandagĩtarĩ. Thutha wa maya mothe rĩu Akenya metereire monekana nĩguo kũgĩa na kĩhonia kĩa mũgomo wa mandagĩtarĩ nĩguo mathiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigitani marĩa magĩte gwa kahinda karaya. Handũ nĩ ha Njata TV kuma Nairobi, njĩtagwo Nũngari wa Kamau.
Thengio muno no ngari wa Kamau na riu tukimuriko horo ngini ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni ugite ati honge cia utambrukia wa mahinya ni cihandite wega na mitaratara ya utongoria ucio ndiracenjia akiri hindi ya kigomano kia utambrukia wa mahinya mwena wa Naivasha mutongoria wa bururi ni ugire ati thirikari yake ni higetie uria wira uria ihokeiro wa guthingatithia mogaruruku megie utongoria giki nikio kigomano kia muthia mbere ya githurano kinene mweri wa kanana na gitanyetwo kwariria maria makinyanirio ni thirikari cia county kuma mwaka wa 2013 ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi ya kigomano gia kana kigi ugai wa mahinya ni aririirie maundu matiganite maria makoretwo makihutia thirikari cia county na thirikari nene no ndeto igie kana Kenya othe ni magunikite na ugai wa mahinya ne yumeririe kuona riu ni rio riari itanya rinene ria kugia na thirikari cia county. We who are gathered here, I mean us leaders in particular, need to constantly ask ourselves if we have met the expectations of those who have placed so much faith in us. Our ordinary Kenyans today at the heart of government, do ordinary Kenyans have fair access to the basics? Are we being honest? Are we accountable to those who put us here? To determine the success of devolution, all we need to do is answer these questions. No kuligana na Benjamin Gakuru uria ni mutaramu wa maundu megi uteti akiaria na Njata TV na njira ya mwanya augete ati ugai wa mahinya nduteithetie andu othe ta uria itanya riari. Devolution ni raruta wira some counties na county imwe ni ikorete iremetwo ni kuruta wira thiini wa devolution. Challenge iria ikuo ni ati andu aria macagurio thiini wa county government the governance maingirire kuu mena maindi cia thirikari iria marutaga wira tene cia thirikari ya mukoroni mukoroni thirikari icio ciari na kuu cia Moi andu matiamenyaga ni atia wega na ni atia uru wanyita ugakora kwina thina mwingi muno wa thiini wa kaunti iria itararuta wira kana itarahuthira resources uria kwagiriire na mbemwe ni ukoro he kindu gitago mwananchi matikoro make involve mwananchi matire na structure sia ko involve mundu etago wanjiko ni undu wa guthondeka maundu mare magirire ukoro me thini wa county. Gakuru ninge ni ataririe wagi wa mitaratara mikinyaniru ari ta umwe wa maundu mare makoretwo marekire mithie ke ugai wa mahinya county ire iraruta wira nacio twina thina umwe tondu andu acio nao matire na structure ya kuruta wira thiini wa county tondu wakora kwina mundu kwina director kwina PS thiini wa county manyita wakora PS araruta wira wa director director akora araruta wira wa PS manyita chugu wakora na conflict ya information thiini wa ke thiini wa county government na nikiorona county government imwe ciena ke ciina misoso kaidene kau ni aritie wegi ugai wa kigina ari ta umwe wa mathina maria magumeire ugaciru wa ugai wa mahinya ona gutweka Uhuru ni eraneire uria thirikari nene iruteire hari kugaya kigina. Challenge inge iria shiho ni kuma thiini wa national government wakoro thiini wa national government ikauwa ni aheanire besa thiini wa county government besa icio ihinda rira ciaheano na ihinda rira igakinyira county government igatiki ihinda iraihu ukinyira thiini wa county government riu ni wona county government mirandi ire yothe yatanyite gwika either mwaka wa mbere kana mwaka wa keri mirandi igakorwo iki e useless no kiremithia kinene gia gukinyaniria ugai wa mahinya ni wagi wa umenyo makiria kuri magavana aria nio magiriirwo ni gukorwo mari muhari-ini wa mbere na wegi uria county cibatie ni gwika niguo kugunika na ugai wa mahinya ni meke vetting ya andu ao aria mararungama governor kuma MCA kinyagia governor wanyita wei uri atiriri na ni tondu arari ho ri miake 5 ri yoka guthira ri na ni aretia gitiki uki ringi ri aretia gitiki utu muthuri ate ni atiekite kana ni ati arekire na riu Gakuru ni arutete utaro kuri ya Kenya iguru ringi guthura tongoria mena uigiririki niguo kuguneka na ugai wa mahinya kigomano kiu kiri akihanikire county-ini ya Naikuru kiuma na atongoria matanyiheire 3000 a ngathi citiganite na nigitanyitwo guthii na mbere gwa kahinda ga thikũ ithatũ ciroka
ngiribotera mohoro ma Njata TV rĩtwa rĩakwa nĩ Oscar Kimani wa Ngũnjiri. Thengio mũno Oscar Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu kanjo ya nyũmba cia ũmemerekia nĩ ĩrekereirie mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ andĩki a mohoro rĩrĩa mekũmemerekia ndeto ĩgiĩ ithurano. Igongona rĩu nĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria na anyiti itemi ngũrani, arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũnyitanĩri, oro ũndũ ũmwe na director general wa rũhonge rwa ũmemerekia. Nũngari Wambui arĩ na riboti ĩyo. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩria ũmemerekia wa ndeto ya ithurano ũgatabanio na njĩra ya ũma na ũigĩrĩrĩku, anyiti itemi oro ũndũ ũmwe na kanjũ ya nyũmba cia mohoro nĩ manyitanĩire na kũrekereria mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati nĩoigĩte arĩ na mwĩhoko mawatho macio nĩ mekũhũthĩrwo nĩ andĩki a mohoro nĩguo kũrekereria ndũmĩrĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. IEBC will do what it takes to promote integrity. We wake up every day to work on systems and processes that improve the voters' experience and make elections credible and peaceful. It's our hope that those who seek to tell our story will be fair, accurate, and sensitive to the dynamics of the society. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũnyitanĩri Francis Ole Kaparo nĩ athĩte andĩki a mohoro makuue mũrigo wao, gũkũ akiuga atĩ bũrũri ũngĩgagaya ũngĩgagaya mĩena yothe. Andĩkeni vile mnavyotaka. Yale yatakayokuja haitakuja kwangu peke yangu, itakuja kwangu na kwako. Kumbuka inji hii ni yako na yangu. Shauri yenu. Gĩikaro-inĩ kĩu, Director General wa rũhonge rwa ũmemerekia Francis Wangusi nĩ aheete mũkana nyũmba cia mohoro arĩa moigĩte nĩ magakorwo makĩanĩrĩra moimĩrĩra ma gĩthurano, gũkũ akiuga atĩ ũcio ti wĩra wao, ĩndĩ nĩ wĩra wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Nobody else announces the election results except yourselves. We have had some media houses threatening that they will do that. We are telling you we are your watchdog. Don't attempt. Allow him to announce and then come up and so there is only one body that can do that and that is IEBC. Hamwe na uguo Wangusi ni athire nyumba cia mohoro makwerage ndumiriria mararekererie mwe kwe mwe niguo gutigirira gutire ndumiriria ona imwe yarekererio ya ushogeri. We have said there must be a delay of 7 seconds. This 7 seconds gives a journalist seated behind the mic an opportunity to determine whether or not what is about to allow to go to the public really meets the requirements that we are talking about. Mawatho maya marekereirio already twerekeire githurano-inĩ mweri wa nana kũrĩa nyũmba cia mohoro imũrĩkĩtwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra itinagayũkania mũingĩ na njĩra ya kũmacogera. Nũngari Wambui, Njata TV. Ndũrĩrĩ cia Embu na Mbeere nĩ ciũrĩtio gũthingatithia ũiguano wa kĩũteti ũrĩa waiguanĩirwo mwaka wa 2012. Athuri a kanjũ ya Embu nĩo marutĩte rĩtana rĩrĩ makiuga ũiguano ũcio wabatiĩ gũikara mĩaka 10. Kũringana na ũiguano ũcio, rũrĩrĩ rwa Embu rwabatiĩ nĩ kuoya gĩtĩ kĩa ũngavana, naruo rũrĩrĩ rwa Mbeere ruoe gĩtĩ kĩa ũseneta. Rĩu athuri acio maugĩte ĩyo noyo njĩra ĩrĩa njega ya gũthingatithia ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio cierĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnenea. Wandia wa Mũrĩithi arĩ na riboti ĩyo. O rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwĩkĩka mweri-inĩ wa kanana mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, atongoria kuuma kaũntĩ ya Embu nĩ morĩtio kũhunjia thayũ na ũiguithanio gatagatĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rwa Embu na Mbeere ta ũrĩa maiguithanĩirie mwaka-inĩ wa 2012. Ũũ nĩ kũringana na kanjũ ya athuri kuuma kaũntĩ ya Embu arĩa moigĩte nĩ maandĩkanĩire ngirimiti kuuma thirikari ya wathani wa matũũra yambĩrĩria ya kuuga gũitĩna rĩa mĩaka 10 Embu nĩ makaheana ngavana na Mbeere maheane seneta, ũndũ ũrĩa ũkoretwo na ngucanio. Yale tulikuwa tumeongea mbeleni 2012, yale tulikuwa tumeongea na tukakubaliana nayo tarehe 29 Januari 2012. Hiyo tutaiunga mkono on negotiated democracy.
Makiari ya mali mwena wa Ebu, adhulia ni mwigete, ni marikiti ya kuogana na kuthode kaifuri, kule moro to wao ni kunyita itemi hali kuhinyiriria mwige wa Ebu na bere, kuigathayo na kuthigatithia wigwitha niyo wa utogulia. Uu, nituanyitana. Nugutuanyitana nigutungi anda, anduwaleo tumareti ya kura, wanuamagia na urumwe, makime nyaga kura tesi yao, kura nesieto, Odoyo uria ukite thutha wa Senator Lenny Kivuti uria umete rurire-ini rwa Abere gukorwa kimereria matagite kia o governor na uria wali minister Jerodwega gukorwa kienda gitura kia o senator na uria umete rurire-ini rwa Aebu gukiri uguo kanjo ino ni yugite mundu ena wiyethi wa kurwirira gitura o giothe fatano ndakaga yukanie aikari na mithingi ya ukabira tukera atongoria matuike andu akuhoreria andu akurehe thayu ya ndwa kugayukania andu matige mihario ya rumena matikoenya muisisi yako siako pawisi yako twara thauti marumane ihide ni ole umo buge wa runyenje Sicily Barire nyogete ona gutweka wigwithanio cio wari ho gatifa ni itikiritie mudu kurwirira giturwa kire giothe ageda kuri murigo ni kuri akenya wa gutua itua ria guthura mutongoria uria mwega yangu ni kusema tu tukumbuke hiyo na tufuatilie hiyo pia ndio tuweze kurudisha kiti ya Senate kwa wale ambao tulikuwa tumewaelezea na governor ikae hivyo, lakini pia sasa demokrasia hauwezi kataza mtu kusimama akitaka kusimama. Kwa hivyo kila mtu sasa ajitafutie kura. Najua wananchi ni werefu, wanajua ni nini ambayo itaweza kuleta amani na kudumisha amani hii county yetu. Wadi ya Wamrithi, Jata TV. Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni amũkĩrĩte itua rĩa atongoria kuma wanjia rĩgiĩ kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũthii wa na mbere. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩtĩrithĩtie kuuga atĩ mĩario hamwe na ũrũmwe gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ njĩra ĩmwe ya kũhanyũkia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Mefurahia yale yote ambayo yamesemwa, na haswa vile kama jamii mumeungana na mumekubali kufanya kazi pamoja, kwa sababu kufanya kazi pamoja ndio msingi wa maendeleo. Umoja ndio msingi wa maendeleo. Bila umoja, ndipo naambia wenzangu kule sana sana, bila umoja hatuna amani, bila amani hatuna maendeleo. Kwa hivyo vile mmekuja na mmekubali nyinyi wenyewe kukaa pamoja na kukubaliana pamoja na kuwa na mwelekeo moja, utatusaidia sana kuhakikisha ya kwamba maendeleo yale ambayo tunataka kufanya tutaweza kuyafanya. Hiyo au huo mswada wa kusema hata mkitoka hapa mtakaa pamoja na jirani zenu wa Degodia, jirani wenu wa Ogaden, na mtakubaliana vile serikali ya Wajia mtaigawa kuhakikisha ya kwamba kila jamii itajisikia ya kwamba iko ndani ya serikali ya Wajia.